Mathiko-inĩ ma mũteti Kalembendile, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga maragĩire na njokanĩrio ya mĩario kĩng'ang'a-inĩ marĩ na mũbĩa wa kanitha wa Gatoreki Gerald Matolo makĩũrania wagĩrĩru wa ndereti ya gũcenjia watho bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũbĩa Gerald Matole anyitanĩire na atongoria angĩ a kanitha arĩa makoretwo makĩregana na mũbango wa gũtabanio kwa ithurano cia gwĩka mogarũrũku ma katiba, no Raila ndanaiganĩra na ciugo ciake na aratua itua rĩa kũmũcokeria o hau. It's time for us leaders to listen to the voice of prophecy. The Catholic bishops some times ago sat down. They spoke something about referendum and said, let us hold it until 2022. Wewe omba mambo yako kule, sema Biblia na kila kitu. Wache sisi tuendelee mbele. Kama rege itaendelea. Tumaneke tulisema ati nobody can. Church is the voice of God. We must respect the church. The church have taken a position to advise us in the political leadership. We should respect the opinion and the advice of our spiritual leaders. Gũtekũmakania kana mendekithia marĩa marendwo gwĩkwo katiba-inĩ nĩ magĩrĩru kũrĩ Kenya kana ca wa mũthingi kũringana na kanitha nĩ ihinda rĩrĩ bũrũri ũrorete wa gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana mwaka ũkĩte, na koguo gwĩka gĩthurano gĩa kura ya mawoni tarĩ ũndũ wa hinahi maugĩte ũgũkorwo wĩ mũrigo kũrĩ bũrũri. Akorwo nĩ kũrĩ ũndũ wa watho tũgũcenjia rĩ, nĩ tũrekwo twambe tũkorwo na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, tũcoke thutha wa gĩthurano kĩu rĩ twarĩrĩrie maũndũ macio ma gũcenjia katiba. It is not feasible for Kenya to hold a referendum and a general elections within 1 year. Mimi ni mtu wa Mkristo, lakini sisi tunaomba Wakristo na viongozi wa kanisa wache sisi kama wanasiasa tuangalie mambo ya siasa. Usiseme ya kwamba rege imesimama au isimamishwe. Onethegia wa kanitha kũruta mũkana ũkiuga bũrũri wahota kũra waga gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa ĩraruta, ateti arĩa makoretwo manyitĩrĩire itugĩ cia BBI kuma rĩrĩa rĩciria rĩrĩ rĩathugundirwo, onethegia wa itua rĩa igoti inene matiĩharĩirie kũmerekereria. By the way, sio mara ya kwanza kanisa ilikuwa na sauti juu ya Constitution 2010 na tukawasikiliza, lakini wananchi wa Kenya wakapitisha katiba ya 2010 ambayo imeleta mamlaka makubwa mashinani. Ciĩgiĩ kwaga kwamũrwo kwa acirithania atandatũ gatagatĩ ka macirithania 41 arĩa mendekithĩtio, kanitha yugĩte nĩ ĩharĩirie gũteithĩrĩria rũhonge rwa wathani na rũigoti kũgĩa na gĩikaro gĩa gũteithũra marĩa mararehe ngũĩ. There is need for the three arms of government to exercise and project respect for each other on how they relate to each other so as to set a good example for all Kenyans. Mwena-inĩ wake Raila Odinga kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho nĩ ũndũ wa president kũrega kwamũra acirithania atandatũ gatagatĩ ka 41 arĩa mendekithĩtio nĩ commission ya motungata ma igoti ndĩroria rũhonge rwa wathani rũheane itũmi cia ruo cia kwaga kwamũra acirithania acio kũrĩ igoti na mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.